Enda kumwalika the spouse of the Deputy President, Her Excellency Pastor Dorcas Rigathi Mama Boys aje atuongeleshe. Tafadhali mkaribisheni kwa makofi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Andũ aitũ a Kirinyaga, Bwana asifiwe. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Governor of Kirinyaga, all protocols observed. I stand here today. Ngoro yakwa inamite turari haha muthenya wa Jume rathirire. Andu a Kirinyaga, Ngai ni aiguite mahoya ka ndaiguite. Ni aiguite. Tondu Ngai mungihoya na mumwitikia nama. Ni aiguaga na ni acokagia. Andu aya makomete haha. Mahana andu angi mari itura-ini rietagwo ria Bethany. Kwari mutumia wetagwo Martha na miri wao na Lazaro agikua. Jesu ni aikarire agioka agikora athikitwo, aya matithikitwo. Thirikari ndekere haha, kanitha ndere haha, itura ritire haha, security apparatus githe matikire haha. Watho wa Ngai ugite ndukanorage mundu uria ungi nema. Watho wa Kenya ugite mundu ndakorage uria ungi. Oguo magoti, borithi, administration, kanitha ona nginya communities wira witu ni kugitira mioyo ya andu niguo katiguo. O turona haha ni kuonania ithue twethe-ini wa thirikari, kanitha na matora na andu aria othe mandikitwo ni igoti ria andu aya niguo magitire mioyo ya andu acio nio anene akuraga andu aria angi. Andu makethugunda ni tondu mena mbeca na ni mekuhota kuhakana, makahonakana, makoka magathondeka njohi ina thumu, makaoraga ciana cia thĩni, makaoraga athĩni. Turoigire Ngai e matu-ini na twahoya Ngai ni egwika atia. Ona to njohi theri, kwena nginya vangi na dawa ciana citu ciraheo. Deputy President, ba cihinguritwo cikahingurwo nginya kuria primary ikoragwo, secondary ona hakuhi na university. Ciana citu no kunyua njohi na dawa cia kurevia, tuturaga tuthikaga twi mapasta na turoiga ciaigana ni cieka atia. Gwakwo hindi iria muroiga andu mathie marore njohi iria njega, ndiui ni iriku njega tondu kirikaniro kiroiga mundu uria kwenda kunyua njohi erekereria andu aria marathira na thĩni. Na ithue andu a Mount Kenya tutire andu a guthira na tutire athĩni. Ni uhoro wa ma. Riu no muhaka twigarurire meciria tondu miri no ici ti ng'ombe na ti mburi. Aya ni aciari, aya ni aria mundu na aria mundu, and we are sitting here watching. Tawe urorere kuma hindi ria andu aya marakuire. Kane oiguite andu aingi magithie kwaria magatheti-ini kuga andu aya ni maroragirwo ni njohi. Ni ta gutuika njohi ni njitikirie kuraga andu
na aria mamithondekaga ni mahetwo rutha rwa kuraga andu a Mount Kenya. Na ithu andu a Mount Kenya ni tukwenda twimenyerere. Githe nduona ndoima mwena uria ndi mutungatiri, riu ndi mwena uyu wa thirikari niguo. No ngiona kanitha na thirikari ciakuhaniriria, tungiruta wira tuhinyitie, na inywe mutige guthie kugura gikuo na mutige kugura maithori. Bara eno ni kuhotanwo. Deputy President, hindi iria marua makoragwo makiheanwo thiini wa counties, kwena kindu gitagwo public participation. Public participation iyo ikagwo irehagwo no andu aya moragite, andu aya makomete haha, makahakana, makarehe andu, makaugiriria, makaheo ma license. Oguo ni undu kwenda urorwo, tondu ona license icio ikiheanagwo ni tondu itire harari, no ni andu mahetwo njohi amwe na angi makahakwo niguo metikire kuheana. Gerekia reke njuge ni undu wa mwana wa kahi thiini wa Mount Kenya. Ni muonete ngithie na bururi mugima, ungikona mwene mbegu anjiriria kuragwo, mumenye ni mwathira, kana tiguo? Ungithio urime mugunda, ona we expert uriku na we professor uriku, urime na urime wega, utari na mbegu gutire kindu ngigetha. Nima ciana cito ni ikuete cia kahi, na nikio muonete o muthenya ndirathie ngimaragiria. Riu ona ndacuthiriria haha riria turathire tukiaragiria mwana wa kahi, riu ona ti aingi haha, riu maracokereirie aciari ao na maithe mao na aria nyina, riu no atigara na marambire marahe ciana cia tuhi, maraheo njohi, marathira, turatigwo na atumia ndigwa. Riu atumia ndigwa ningi ni makorogerwo thumu ni waya. I want to say we are very sad. And it is not possible that the laws that are supposed to protect life are the same people who we have employed with our taxes. They sit in their courts, they sit in wherever they are as civil servants. And the only thing they do is to entertain themselves with corruption and killing our people. I pray, because I was here on Saturday and we prayed, that this is going to be the last time. I'm also speaking on behalf of the church because we are here. The church does not need any permission from anybody to protect life. Our constitution, which is the Holy Bible, refuses anybody to kill another. And we are going to pray and we are going to act. We are going to be where our people are, and we are going to make sure that the people of Kenya are protected by the law of God and the law of the country, because this is the government. May they be poor, they need to be protected. And this is exactly what we are saying today. If you see the church there, we are united, and we are saying, ciana cito, etekirai moke murire kanitha-ini, ni tukumuhe irio, tumuthambie, tumwaririe, na tucoke twarie na thirikari, tumenye uria muguthie rehabilitation na mwetherwo mawira maria mukuruta. Oguo ni wega? Ngai amweke wega. Our governor come now and invite the deputy president. Na sasa